Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Kuchiwachilia ndiye tango mudhoni wake Roma. Yes, mudhoni wake Roma haina kehejo original. Ni masaa matatu ya kujichajamua. Laka tu ndaka gethweri. Nani moru? Ni wewe heirwa. Masaa matatu ya kujichanjamua. Hapo sanza muka. Uko aje? Mimi niko poa. Mambo. Niko poa mazee. Na unaka umetulia tulia. Mazee. Hai kajinsi kazuri ka pipe. Oi. Na kabutu bana. Na kapolo. Unavuruta kuvuruta. Sasa unanishow. Unavuruta serious. Thank you. You looking very nice. Yeah, karibu sana. Ni mabibi kuhepa. Ngeta kugana shengire. Tutoke kiugire obwo. Walishia. Ni mabibi kwesea. Ata hizo yena ate. Ni ndikire chonjo. Mwatokeria kezo gono hii. Twe chonjo haya. Ona hizo yote goroni oni. Nora uturaga jureira. Ina. Kolani haria hangirinya haria tweragwo ni madamu ngira turatoria. In fact ndurirwo rucini. Rucini. Ngekiraga. Rucini Ni rucini. Nditange kirigwo. Ni rucini. Haya ginya ndwara. Ongiona ogwo ri. He handu rathi kuria kamaji. Ongiona ogwo he handu rahiuka. He handu rathi mucie direct. Kaita kana toikarete nawe ri. Nyumba ti ya gutindwo. Ni kai kumira to survive nawe ri. Nyumba ni ya kurarwo. Koguo no mathaa meri. Nagi joga ikara we sawa. Nagi kiroro kiroko. Nagi igwa de fresh nginya guku sha ni kirona jekirite makere to mangere. Sha ya sha. Badai mwejeje geke. Aya mwejeje geke. Tokweju. Na tojegeke. Ala iskwa nyumo hiya na ati amzae. Ndio to chaja kabisa. Chaja kabisa pande ya ndogo no ipasi. Nero ginyo athi kati gwere. Nero neja gukutukere. Ni no ru tutirahe mbara. Korone ria mundu muotaga mwaki uguo riko. Ndore mamnyoya. Kihaga ndikiria. Uri kugemagu ya muno. Kumaga thungwa-ini ruo. Ni uguo akatirwo na. Otherwise gutike na uru. Kora ndeta cia kandu kiota naracio. No nero cino ranjera ate ndeireko. Niona ingekaria cia karingiri. Ujite kangethe. Igara ndeta cia ka. Ciarareka. Maito kangethe. Uhoro cio ndati. Bas. Ciaku nie. Cio tondu hotara. Ono ngoka wina micuru boi na mitu. Ni uhoro cio ngarenga. Yotiga na ndeta cia ka. Tene atukake go. Asiaka. Getiganira tene. Very good. Reka ngidirie mwena wa thuri nyoreka ndutu. Ndio mwena wa thuri. Ngidirie cia kiengei. Gukunuro na Avasko nyumo hiya na atia. Wito to chonjo. Na ndagicokia ngatho ni undu wa uguo twatindiko wega ni wega tonyo abogwa men. Mena pastor kiengei. Pastor Ben. Pastor Ben, ni Pastor Ben. Pastor Ben Gathongo. Congratulations. Riu neto kumwira arumie. Ana njereria kabax. Arumie hau na tumuhoere. Nitho ti kumunyururia. Pastor Ben. Tondu ni gaito gwiciarira. Na toni ndi mwe wega Pastor Ben. Arigete the maita mau. Maita me. Ngacokeri. Stress rede na no eri nginya ni amba kuma chit na Kilimani. Ko unauma. Riu kundu ku neima. Twina pastor riu. Maundu Isa sutia gwikirite ni gwikirito t-shirt ya ngano kuyiro igenyo. Ithu horo ucio ni tuwonete. Turona mundu ucio wito ni akunorwo. Wanyita. Mutumia wake ni oho gitambaya. Umwe. Mutumia ucio. Maundu ma angira mone kwiaria ni ngwaria maundu make. Ni atomwo gatundu ga Southi. Ni atomwo gatundu ga Southi. Kuria kwa mweci. Kuria ri tungataga. Kuria ri tungataga. Na riu uguo niguo kuri. Congratulations. Mena reverend kamori riu na kumwe no. Ndiraigete ndikwamba kumwira congratulations ira ndona andu
Nega ngomwira umuthi nigetha ndicirie mutondo ri aimira. Ona inde ndana ndimuone wega. Yes. Ona ndauga atiriri. Ona ngai toni hoyaga ngai ngamwira. Ta ithu ndu twesa turi honoku. Ngamwira ukihonokia nduri. Abodi na kiengei peke yake. Eika kamu ucoke ondire na yangi. Riwa ake amuvenje. Ni makunyota muno. Ni no ndaiguira muvenje tha. Muhide exhauster ndamuiguira tha. Muhide exhauster. Mofamu. Dina muingi muno. Admirers mena ma problem. Chris Kibbs pole sana. Mwana wa Ngai. Ithiru gugo twahuri twareherwo Pastor Ben mweno. Mutondo-ini twareherwo haha. Nocio niwe Ngai. And congratulations my brother, my big brother. Ben. Na nuona ruo na Pastor Ben. My oira ma MC. Akiruta. Arirutaga wega muno. Rure. Maira mama MC. Ndio na secretary. Tole kino igwa atira ndio wa maundu fulani tina gukora tuna guku ndarama ya kuri araire riu mwana ucio witu Ngai ni amwikite uguo niguo kuri na Ngai ucio niwe tuguturira Kodos my brother Kodos Pastor Ben aka Kegeiwo watoria wa bari ya nyagiko riu ni aguthera oh thank you so much atungatire na kanitha ucio wa APCA toka macokeria matongoretio ni Archbishop wa Ng'ombe ona muno guturorera mwana ucio ona muno ni kumwitikira tauti gundu kuingia ngiretekirirwo Tikono kuingia ngiretekirirwo in fact ondo koria ngiretekirirwo ni kou kana PBB has beyond boundaries no kotire boundaries mundu wa murora wega oh yes asante sana bwana Kendra mugondo gathi akire nuthu hakuheke mwe akora we mucimbe uriganitie na gwatha na ni woraguruka kana ni mucimbe ni mucimbe pio tugekinyira hau na tuona ni mane mucimbe we ni wonire ni ngoma atiriri ona ngoma ngwiciria ngoma murimiro wake ni mwega tondu ariri no ena kigiki ona ni kinene aragikiringa karuta githangari kiu aya kogo ni araikagia nginya haro ngoma ikitia karinga wega muno ndagaikia ndatiga makiwa ni ngoma ukinya hau ni ngoma ni ngeciria hiuke ri na wira-ini ri o muthuri witagwo tha tha ri ena na keri moka mangwangwite moka makinegenanagia anake maugwa ni marikitie na ketha akamuria akauga no nginyone anake maugwa ni marikitie tha akauga no nginyone moka mokite haria turi uguo makiugaga ni marikitie twari niki kirathie na mbere mauga tucimbite guothe koguo tigoma ni anake aya tigo moracimbire ni anake aya maracimbire no anake aya moka gucimba guku kwa Banjari maratumitwo ni tha macimbe kwao mugunda wa Banjari na wa thari unyitanite atia matina cimba ru kuria marari macimbe oh my god maracimbire kuria gutari kuo eka ngima cira uboka cira no yara no ru ndu ha hena muthuri hena mwega ni hau na muthuri aikarire njongwa ona haraya ukira kiheke muti iguru cema ni ndakire haha muthuri karathi cira ugucirwa atia Banjari ni mucimbire na ndarare acimbirwo na ndare bangite nginya mbeca thari anake ratumire ri marathire kundu kuru andu ha macimbe kuria ciro ni utuo kweka atia ni ndauga atiriri haria tugwika ri Banjari ithe nduri mucimbire ikatiriri rihana kiaya no tondu ndurebangite ri kirio kuhota kirio kuhota haya we na we thari nduri mucimbire ni ararihite ariana ndararihite ariana nikio mekugirite mbeca gwaku ariana ke ai kiria mukuri haria magucimbire tondu urabatara gucimbirwo na nyita na uthari o Banjari ndari mbeca ndamwira hiuka mucii ukana nguku cigana nguku 2 anake amaneo ni akire sawa ni gicogo itima 5 hena gicogo na hena mwera ndanengerwa cieri gicogo ri ndanengera mwanake omwe mwera ndio nyitite oguo ri ni mire ndo memata wega mwera warekia ndio nyitite oguo warekia mwera oguo ndakigo warekia tha ici ri ona hoiri no kurekia ri giki ni kirathimo no igwa no warekia na nie ndikwihariirie ni kugwariragwa ngithie kunyita itumbi oguo ritikaringe thi ri
Tamuhaya ni karibu kau. Ma, Zoni aragia ta mundu mugima. Ira hakai. Aria ta mundu mugima. Itumerekire atia. Yarakia. Nuri harukite. No kujitita gokoguo. Harukite kuharuka. Leo nani nenyita na guko. Odak. Dak ne guko kwa right. Tabono gazeti kau. Kaumau. Jegwira pa. Itupe no ara iwana ngoko die kane ko. Nere korogoto. Leo ni ndio na ndio uria guthire. Ndari kana horo amuthikire. Muthikiriria. Amuthikiriria. Akai muthikiriria yo ndabaithe akire igoro. No ana goti ata kafa ona itupe uri uri wonie ngai ndairio. Ndirakwira na koro. One. Ndirakwira na koro muthikiriria na ikagia kanyamuri. Aya gwe serious. Koro muthikiriria na kuaga maundu ma me serious. Anyita we. Imagine. Akona ikagia kanyamu. Ongere mutongu mu. Urauga atia? Ta imagine. No anyway, wake ya gazeti. Nini ngira kwambira Chris Kirubi ogohe mbeca renda cia gwaka turive ngi. Cia konereia turiva. Na ngira mukombera. Oya gazeti. Ndakihuria gatheti. Yandikitwo muno haha mbere na kaurwo bica arotete na karo. Akauga weciria muno. Wecirie muno. Ogia na mutwe. Haya. Na we thime temperature. Kamuira waritie. Haya. Ugecira macira mahinde ya ngahiha ugacokia ringi mwanage kwira utakinoti weciria muno we ugia na mutwe no huthira mutwe ndirathomire gatheti-ini wethime temperature ugacokia macira mahinde ya ngahiha munene kwira utakinoti tutikwenda mbara tutikwenda uguruki turenda thayo ni mwana ke arahiukiirwo ndago hanga gwa ngena ndiguthoma to ndathoma ndanjia kuhiukirwo mwana ke ri ndeto icio nake ndagacioi ndecicio ndacio onake araciguire gatheti-ini kanu imagine hau no etihega we ndarahetwo uhoro hindi arokorirwo hiri niguo ndete amimenye ri akiura signature ya bibia hari uguo agacoto akiura na Rauli arahura yake athe ya mundu gwitwo Dr. Mutuari na arahura yake hana ate no yake ni ta ina hia yake no ifikwo ore ya Mutua ni ta ina hia uratigira oro cio no aruteka oro cio akiruteka haya then ucio hiyo kana haria thutha ithwe tutiragoma ithwe mutahia tuhunetie haya no matatha turaikia haya marigitari a Nyeri matiragoma aria angi makigoma aga matiragoma Tuesday aga maragoma Tuesday no a Nyeri mutahia mahunetie na matatha maraikia haya akiuga riu aya ri wega no wega haiko maundu mao ni marore ri marigitari reke marute wira to ti kwega igira gatagati turahikania makahikuka toka maraceria magacoka kwao aya ni undu wa gutahithio mai aikari a Kenyati mwena wa Kieni Nyeri County anake a Kenyati mwena wa Kieni Nyeri County kuria thirikari imacokeria hiki yao kana marehere mai muhiki ahikari aroka kanjia gutahithio mai tondu gutire mai kune gwa kanini kega agacoka kwao kune kwa munene wa budget tondu gwake ni hakienda ni maraho atiriri anate muikariri wa budget ri akirore muikiri wa budget arore ni maraho atiriri either thirikari imarehere mai kana manengere ahiki yao niko kwagerera na kuu Kieni gukirora uhoro wa mai kwena thina wa mai gukarora hamwe mwena wa Kenyati kanini kega na thirikari ya kanini kega ukigaya kiondo gia budget ugicuthie gwaku muno cere hora to tarenda ucere hore to tarenda ni ona mundu ndagituaga uguo gagicokio na guku ke plani ni mundu mugi ucio ni agota gwivanga